Bwana asifiwe. Amen. Muriega andu a guku mutikijikio njitagwo Kevin Maina na ndi mwene wa nyimbo cia kugoca Ngai na ndikire muonoku na ninyendete nyambo ya murathi. Niendete nyambo. One nona kasa wendete nyambo rira wahorirwo ruthi. Ni uhuthu igongona riu ringi. Igongona riu ringi no tumwite twage guka guku muirigo tugathi kwa Kevin gite tiguoi wendo ucio ngikikira wendo ucio ngikiriria wagithani goka na guku mwathani Ngai arogocwo tumukumia Yesu Kristo amari twajitagwo Pidafasi kana Pidafasi na Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa na nie na Jesu turi ndogo. Asanti ndetagwo Pidafasi athomagira ufatha nikio muigwa mugeithio guo enda agithomagira wira mwega akiona sister yake mwenda akigatwo alafu ni athiomaga hindi iyo akirwo Ngai ni mwega na hindi ciothe oguo njitagwo Zaweri ya Mutitika na Ngai ni mwega hindi ciothe titikira haha ni undu wa maga titikira haha ndamwira ati mugatiga kuhitha muno ni undu wa andu amagatuoya wega gititiguo ni mukaikara kiundu kiega Daudi na waingirira kirindi muno aya geithani kana ono nginyirete na muno sorry mwathani agocwo hamare twajitagwo Jane Wajiro kana Jane Kibere ya wini ugithi haria YouTube TikTok wothe njitagwo Jane Kibere na oni foro hau na ningucokia ngatho na ndi murugamiriri munene wa kambuni etagwo Brabimax tedo Brabimax Properties and Management tukomborithagia manyumba na nituroraga manyumba magia kumbado okondu na mwihoko muno na jana icio irakurugamirira nitutuikaga wa gatagati kaigwa murari nitwendagia nginya thubu nditugo aya Josh okay faka ihenya to twenda kuina mwathani agocwo Bwana asifiwe tutago wajikwa masharia ndio muhimu na mudi wa ng'ondu tedo wa ng'ondu ng'ondu si sawa sasa oka Mungu tu kwa ule mutungatiri mwathani agocwo njikayo uguo atia uguo Josh mamu njikayo mutumia ndaranjika uri ku mutumia njika mama atia utarakiuga njika soso maraiga mekaga uu na wala mera magwikio etiguo thagi ni ko njika uguo hamari twajitagwo dada Sara kanina wa Njuguna ino wa Njugucu no ndari ngwerigwo nke tutahuanaine ciakwa njikagira ndeigua ya na ngoragwo ndi single mother to muthuri ni etirwo interview etirwo ni tucungwa sawa ni ngoragwo ndi single mother ni nyinaga ni ngoragwo ndi comedian na gwitũ nĩ haka mwangi Ngai amũrathime amen reke ndimathathaũrĩre no moge kũnyita wega hĩndĩ ũraigua ũguo rĩ ena kũrĩa Nairobi rĩ nĩ wĩra-inĩ rĩ he makuo mangĩkagĩra nĩ wanyita rĩu ta icio ciaku ta rĩu ĩno yaku ngĩandĩka ũru maitũ ĩno nĩ yathiĩ ukamiona TV ni sasa na rere asosore muhitha tumithi digaku ni yaga ni nyandoraga no ikosi cia wira gathi agekira akahota gwethera twana mutugite tiguo tondu ena ciana nyingi muno iria kagira kana guthiaga atia thank you mwathani agocwo ringi nina njitagwo Zibishiro ndi mwini wa nyimbo cia kugoca Ngai na ninyendete Jesu asante sana ucio niendete Jesu maiga muthungu ni ukire waria gikuyu mamaka mwathani agocwo amen njitagwo Emi Chris ndi mwini wa nyimbo cia kugoca mwathani na nyina wogonokete aya nyorahonokire ira ndonaiga wi muhonoku okay mwathani agocwo agocwo ringi njitagwo Shirorita nikirikaga tene andu ngiaga mwathani agocwo amen na niĩ ndĩ mwega na nĩnyendete Jesu njĩtagwo Anita Alex etagwo Anita Alex no kuina ainaga na mutirahurira andu ya ruhi rwega maringire ikaruhi kega haya coka ho ringi mwathani Ngai agocwo muriega inyuothe njĩtagwo Jerry Kim
gwitå nä haha gatukå yå kwa Ngirigori koguo ndä må ciä nä wa Kimani wa Ngirigori na Ngai akä må rathime ndä må-ini na maå ndå mothe magocithagia Ngai nä njäkaga Ngai amå rathime. Asante må ringä rikaro hä kega andå maigaga kwa Ngirigori gå tingä honoko å cio ndahonoka rä u nä andå maugaga tene nä kwarä guoya we kwaria gå tiarä guoya wakiuga Ngirigori å kahaha agoka gå kahaha Mwathani agocwo. Praise God. Njikaguo wega. Oguo. Yesu nĩ wendete Jehova. Ona ni ndĩmwendete biũ. Njĩtagwo kĩhiki wa gĩthomo kana wa mathende. Na nĩ nyendete kumbũra Ngai hana ũũ. Ithe tiguo andũ a Ngai. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere nĩ wa mbere kũina rwĩmbo rũkaruma caitani rũrĩa rũinagwo atĩ Shetani wewe hauna akiri, Shetani kipiki hauna akiri, Shetani wewe hauna akiri, Shetani kipiki hauna akiri. Hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo bengo maĩno ũtũraga ũthumbũranaga na niĩ ndirĩ waku ndĩ wa Jesu mimi sio wako wewe Shetani kehege Shetani kipiki Shetani kehege. Thank you. Urimu sachi keki wa githomo. Yes. Wona norete ndanorete tuhu githĩ tiguo ndũngĩnora ũguo ũtendete Ngai ona wenda kũrora ũguo ruma caitani atikĩ no horo